Thagio. Ici teknolojĩ rĩ nĩ ciacio nĩ hacio cikare nakuo. Heirwo nyamũ itarahota kũhũthĩra. Ikĩrĩa karĩa amenyerete. Yeni. Kehũthĩre kĩrĩa ndĩramenya. Mũranjigua rĩu. Heirwo manyamũ mangĩ haha nĩ producer ĩ. Nĩngĩbundithirio kũmahũthĩra na hĩndĩ ĩyo atĩ niĩ ndarĩ pro. Anyway, ni maikare hau. Leta hiyo. Lakini si mnanisikia vizuri? My voice is very audible. Yeah? Yes. Lakini si mnanisikia vizuri? Sauti iko sawa. Thank you so much. Mutigama kegutiaga goguo. Hata hizo si lazima tuzitumie. Shida hata ni sauti yake. But kama hatutaisikia ziweke standby. Kuna kale kahoi tunakona mahali. Good. Leta hiyo. Kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa sasa. Tutumie hii analog. Haya. Tinarehera tata. Ali gashoro. Yali wa uji. Kale tungata yoto tukirehera yona. Haya. Harukia kanyamũ ke haha ũgĩthiĩ na mũndũ wakwa ũrĩa ũharũkagĩria. You will bear with me. Harukia mwana ũyũ. Haya. Very good. Si hiyo iko sawa sasa? Are we good? Very good. Sawa. Good. Haya. Tuweke hiyo hapo. So, thank you mũno makĩria mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Harĩa hothe ũranyona ũrĩ, karibu sana. Ndoka gucerera murata wakwa, ndoka gucerera shabiki, ali shabiki wakwa, by the way, ndi radio-inĩ ya Kĩgoco FM. Ndikuga ti shabiki wakwa, no andũ aingĩ matiũ ndauma Kĩgoco ndathire kuguo ndingĩmũtuĩra. No kohi-inĩ tũranirwo gacagaca-inĩ ĩyo, nĩ tondũ andũ aingĩ matiamenyire kwa ndacokire kũrora, no ũma nĩ atĩ ndĩ kuo na nĩ ndĩracokire Kĩgoco FM. Koguo no gũthiĩ na mbere na gũtuĩka shabiki. Kiu tikio gĩgĩtũma njuke ndoka nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa akoretwo akĩgerera na aranjĩrire atĩ nĩ anjethete mwaka, is it 1 year ago? 2 years. 2 years ago. Niĩ ndiamenyire na maybe no kwanyandĩkire message hihi ĩgĩkĩhetũka oro ũguo. Ndĩona ndĩkĩrĩa ndĩna gũkũ nja ndoima radio-inĩ kũrĩa ndona makĩnyandĩkĩra tuned. Koguo ndaciri not tuned. Maybe no unfortunately koguo ai na gathina hi ageragera no ndigũcinia nĩ express ile gathina anjĩrire nĩ arenda kũnyona anjĩrĩte ndenda kũnyona rĩu ndiagĩtĩkirie ũndũ ũcio hihi serious na tondũ wa mĩethere-inĩ na maũndũ marĩa ndĩragĩkaga ngagĩkorwo hihi nĩ ũthiũ gwĩhetũke karingĩ nĩ nguga nĩ ngũhũrĩra mũndũ ngacoka ngagakũhũra gũtikiaga maũndũ ta macio ndoka kũmũcerera tondũ thĩna ũrĩa aragerera nĩ ũrabatara assistance na nĩ ũrabatara kwatendwo na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Ti wega mũndũ akĩgerera moritũ na kũrĩ andũ maramenya no matingĩmũteithia. Ndiũiga ndangĩteithio tondũ anateithio kũrĩ mashabiki manarũgama nake, kũrĩ andũ manarũgama nake. No hĩndĩ gwakinya mũndũ anakorwo na kamũkawa gake nĩ akahingire agacoka na nyũmba ndakora araikara 4th floor. Wambata hatia gũkũ mũndũ witũ na kũrũ gũkũ aiko ni ndambata ndahũma kahoro. Haya rĩu rĩ etagwo Ciru Wa Zimmer. Mũndũ wothe wanathikĩrĩria radio cia Gĩkũyũ ndigũcia nĩ mũgeni na rĩtwa rĩgwĩtwo Ciru Wa Zimmer. Akoretwo arĩ shabiki wa radio nyingĩ kuma Kameme, Inoro na maradio marĩa mangĩ mothe including Kĩgoco na kũrĩa kũngĩ na onoko ndakinya ndĩmũcere ngwĩrĩte andũ ngũka 5:30 but nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya maũndũ maitũ na gũtikiagaga gũcererwo. Arĩa tu matũke nao mahũrire thimũ manjaga tondũ nyuma live kũrĩa YouTube twĩna Mr. Maina wa Maryland. Koguo poleni sana kũrĩ mũndũ wothe ũkwendaga kũndehe. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma tondũ nĩ ndaikara live iyo mũno nginya ndekora mathaa nĩ mahĩngĩcana na koguo ndoka tu na producer wakwa. In fact no ndereba wakwa no tuoka nake producer tondũ producer nĩ manjeteire manoga na ndekire gũkũ. Ciru Wa Zimmer thengia ũkorwo shabiki kana mũrata nĩ aragerera moritũ na mũndũ ũĩ kwĩyethera hĩndĩ gwatuĩka nĩ agurara na remwo nĩ kwĩyethera mũtũrĩre nĩ mũritũhagĩra. Ngũcio ngĩrwo kanyũmba karĩa araikara
na tũndanagaikara ona nĩ ekũmakaga igua tene ndĩroka na andũ akarigwo tũgũka gũikara ha ũroka na maikare ku ũngĩona harĩa producer wako ikarĩte tu no ndĩkuonie na thimũ ngwĩciria kĩrĩa kĩmũbĩcĩte kĩingĩ nĩ mĩtũngi na ndimenya nĩ kĩtũma andũ magũre mĩtũngi mĩingĩ ũũ no tuĩkana nĩ hĩndĩ rĩkaci gũthaĩ mĩtũngi mĩingĩ mũno ndimenyaga nĩ ya wĩra ũrĩkũ twacitwaga maĩ no matioraga kana wasto mokaga ũtharirĩte marĩa wastowete anyway rĩu koguo mwana witũ wĩyũmĩrĩrie na wĩkĩre hinya ndakwĩra ũmũthĩ nĩ ũgũtheka nona ũguo arahũra thimũ ũkĩrĩraga rĩu nĩ ũgũtheka ndwĩ na choice ndamwĩra nona itangi rĩrĩ gũtirĩ handũ rĩngĩigwo tiga hau ũrarĩona rĩrĩ tondũ no rĩkĩigirwo haha tũikarĩte na haha njigĩte stand rĩu Ngai nĩ mwĩhokeku na wĩyũmie sawa sawa rĩu Ciru rĩenda ũtarĩrie andũ aya thĩna waku nĩ kĩĩ na thĩna ũyũ wambĩrĩirie ha niĩ ndĩreciria nĩ thĩna wa ica ikuhĩ kumbe nĩ thĩna wambĩrĩirie gatene twĩre thĩna wambĩrĩirie kũna wambe ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo ũũ andũ aingĩ tũtiendaga kũassume atĩ mũndũ wothe nĩ atũĩ koguo no wega ũtware through. Njĩtagwo Ciru Wa Zimmer. For a long time that has been my name. Ngoretwo ndĩ cambĩki wa radio nyingĩ Coro, Inoro, Kameme, Kĩgoco, Muoroto, all those radios. Na kĩndũ September 2021 nĩ ndagĩire na a little just an injury. Rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ ngĩhĩngwo nĩ ihiga. Okay, nĩ kwairaga so ngĩthiĩ wĩra-inĩ ngĩona some seahort ngĩona tũhũni tũnini na nĩ kwairaga ngĩciria njoke thutha tondũ it's not very safe mathaa macio ngĩthiĩ gũcoka ngĩringwo nĩ ihiga ngĩgwa ndagwa ona tũhũni tũu twangũraga hau tũkanjaga ndagĩtarĩ nĩkĩ ũrora nawe tũtingĩkũhutia so they took me makĩndwara wĩra-inĩ kũrĩa ndathiaga na ndiecirie nĩ ndaringwo tondũ just a bruises no ndaringĩtwo haha thũng'wa-inĩ but after 2 weeks kũgũrũ gwakwa gũkĩimba haha ũguo hetagwo atĩa gakere-inĩ gũkĩimba ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩthiĩ St Francis makĩhũra mbica makĩnjĩra ndirĩ na thĩna ngĩheo some muscle relaxant ngĩheo painkiller na ngĩhũrwo mbica na ngĩoneka ndirĩ na thĩna na ngĩcoka mũciĩ but after kĩndũ 2-3 months kũgũrũ gwakwa gũkĩrwara rĩngĩ harĩa rĩu gakere karĩ kaimbĩte gakĩimba kĩnyamũ kĩhana ihũha ngĩdecide gũthiĩ thibitarĩ ndathiĩ thibitarĩ o kuo ngĩcoka St Francis tondũ manjĩte ndaga kũhona gacoka kuo so ngĩthiĩ St Francis ndathiĩ magĩtinia hau harĩ na kĩronda kĩu magĩthambia and then makĩhe ndawa magĩcoka makĩnjĩra thiage kliniki thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ tondũ nĩ monaga nĩ ndastruggle-aga gwĩtwara koguo makĩnjĩra ndigatindage ngĩthiĩ kliniki St Francis gethe clinic within the estate gathiaga clinic that is what happened ngĩthiaga clinic ngĩthiĩ gũthambagio ngĩona kĩronda nĩ kĩarega kũhona nĩ ndeciririe gũthiĩ Kiambu ndathiĩ Kiambu-rĩ ndagĩtarĩ matiarĩ kuo kwarĩ na students koguo students ikĩhe clinic ikĩnjĩra rĩu tondũ ndagĩtarĩ arĩa mekuo matirĩ kuo-rĩ tũgũka clinic after 2 weeks then before 2 weeks ĩkinye-rĩ kũgũrũ gwakwa gũkĩrehe thĩna ngĩona rĩu nĩ ngũkua tondũ nĩ kwambia nĩ kwambia kuma mahira na nĩ ndĩrathondekwo nĩ ndĩranyua ndawa rĩu ndawa nĩ iregire kũ-respond nĩrĩo ndadecidire gũthiĩ gwĩtagwo atĩa Gĩkũyũ all this long there's a mama watũraga ndeithagia a long time friend nĩwe wacugurikaga na niĩ akorwo nĩ fair you know ndarĩ so down tondũ na wĩra nĩ ndakoretwo ndambia kũremererwo nĩ gũthiĩ wĩra kĩndũ tũgĩthiĩ Kikuyu twathiĩ Kikuyu-rĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra kũgũrũ ngĩhũrwo mbica ndagĩtarĩ akĩnjĩra kũgũrũ kũu gwaku kwĩna kĩronda thakame ndĩrakinya hau kĩronda kĩrĩ thakame ndĩracera so you need total treatment ngĩkĩmũria total treatment nĩkĩ akĩnjĩra you need either surgery lakini before uteng'erere surgery wambe uthie nyumba wike 1 2 3 4 akĩnjĩra ũrĩa njagĩrĩire gũtreat kĩronda na wood care na nĩ ngũhona so ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ na ndawa iria hete-rĩ after kĩndũ 1 month ngĩona kũgũrũ nĩ kũrahona by then ũririkane nyũmba no ĩrabatara kũrĩhwo wĩra nĩguo nĩ ũhingĩtwo tondũ arĩa ndatigĩte ho nĩ mathũkĩtie wĩra koguo wĩra ndahingĩte so after 1 month ngĩona ndahona na kena ndũrũndũ mũkawa kĩnjĩra rĩu nĩ ngũbatara kweherera mũkawa wake tondũ nĩ ndĩraremwo nĩ kũrĩha ngĩdecide gũcoka wĩra
ndacoka wĩra rĩ kĩronda kĩrĩa kĩarĩ kĩũme rĩ gĩkĩrwara rĩngĩ gĩkĩrwara we ngĩona biũ rĩu nĩ ngũthiĩ nĩrĩo ndandicagire gũthiĩ Kiambu nĩguo Kiambu ĩrĩa ndaregete gũthiĩ tondũ ndakorete students ndathiĩ kũrĩa na matiahutirie makĩndũma Kĩnjabi after 2 days ngĩteng'era Kĩnjabi ndathiĩ Kĩnjabi rĩ makĩnjĩra ngũbatara surgery rĩu nĩ ndarora rĩ ngona ndirĩ na mbeca ndĩrĩ ũhoro wa surgery ngĩmũrĩ ithe ina alternative makĩnjĩra na alternative nĩ ũikare nyũmba for total bed rest kĩndũ 6 months nĩgetha kũgũrũ gwaku kũhone ndiakĩrĩ na wĩki ngĩgĩcoka nyũmba ndacoka nyũmba rĩ hĩndĩ ĩyo mũkawa rĩ no hingĩte ndacoka nyũmba rĩ kũgũrũ gũkĩrega kũhona kabisa gũkĩrwara ngĩciria thiĩ Mama Lucy no Mama Lucy rĩ ndĩrathire na hĩndĩ all those years yaga ngathiĩ ngaheo ngerwo thiĩ ngone surgeon ngarega tondũ you know of course mũhuko wakwa nĩ limited and I'm like I don't have ndirenda gũthumbũra andũ tondũ like ndikwenda gũthumbũra family itũ we have issues in our family nĩ tũrĩ na andũ erĩ arwaru na they need a lot of money so ndiendaga gũtuĩka burden to my family too ndio ndathire Mama Lucy ndagĩtarĩ ona ndendire kũnyona after kũhũra mbica andũmire on an agent the vascular surgeon urgently ndio ndarĩ thiĩ Kenyatta no rĩu ndiathire tondũ nĩ andũ Kenyatta na ndathiĩ ndiathiaga kũbook ndathiaga kũrĩrĩria ũrĩa gũthiaga nĩrĩo ndacemanirie na some old doctors marĩa aratakwa rĩrĩa ndarĩ in pharmaceutical field makĩnjĩra option ya gũthĩnjwo ti ndikamĩteng'erere if I am able to stay in the house kũgũrũ kũu gũtiritwo gũkorwo na ngorwo ngĩona ndagĩtarĩ ũragũthambia na agagũtreat rĩ they would not run for surgery ngĩcoka nyũmba rĩu rĩrĩa ndĩraturirwo mũno rĩ ndauga reke thiĩ Kenyatta tondũ I think nĩ ndĩrona nĩ gũthũkire nĩrĩo ndacokire ndakora nĩ makomire so as we speak ndĩ nyũmba ruo nĩ rũnene mũno nĩ ndĩraregete gwĩciria ũhoro wa option ya gũthĩnjwo but harĩa nginyĩte if I get the finances I'll just go for it tondũ kũgũrũ gũkũ kwĩna ruo mũno kĩronda gĩkĩ handũ ha kũhona nĩ kwenjeka kĩrenjeka and it is oozing a lot. I've been doing all the necessary things, dressing and all that, which is a little bit expensive. To kugura those go swabs, goes paraffin goes ni expensive, treating and all that. But ni kuregete kuhona. So if I was in a position, if I only get someone who can help me go through the treatment, odulewe fata muno nini hone nini jue kuyedera na jue kugia adu. Kono hote kuhonari digigia adu todo negieti adu muno for almost 3 years. You know, people have really supported me. I mean, I have great friends. Many supported them, and may the Lord bless them. No, ginyite farodi. Haya, oshone Ciru Wa Zimmer ni maundu macio mothe ni andaririe. We have a lot of huge documentation here ya kundu kuu guothe gweta PCA ne PCA Kikuyu town Kijabe Kikuyu hospital Kijabe ciothe nĩ ndĩcionete na ĩrĩa yandĩkĩtwo eno ino ya Mama Lucy ĩrĩa rĩu atũmirwo Kenyatta nayo na akĩrwo very urgent chronic Ciru by the way bari ndagĩtarĩ tondũ mũimo ndigũcigweta I have some knowledge about it. Mna chronic ulcer of the left okay in other words venous ulcer. Haya tatabau njire Ciru tondu ndanona ironda ikĩgia andũ na mũno makĩrĩgiaga andũ mena cukari na nakorwo tukomete thibitari na mũndũ wĩna kĩronda na mũrimũ wa cukari na nĩkĩo mũikarĩire mũno. Haya ori we nĩ kũgũthwo wa gũthirwo nĩguo nĩ ndagũthirwo haha ũguo wa gũthirwo haha thĩ kũgũrũ kwa iba kĩronda gĩthuguaga harĩa ndathuguaga nĩho haumire kĩronda. Yes. Kũgũ harĩa wathuguire nĩho imire kĩronda. Harĩa ndathugua nona rĩu ndaringwo thũng'wa kũgũrũ kwa iba. Rĩu harĩa wa iba rĩ ndagĩtarĩ nĩ manjĩrĩte atĩrĩrĩ njethage ice cubes ngaigagĩrĩra na ngathuguaga hanini mildly ndigathugue mũno nĩguo kũhora tondũ manjĩrĩte nĩ ndagĩtarĩ makiuga rĩ haga kuma kĩronda haga kuma kĩronda harĩa wagũthirwo hoima harĩa ũrathugua nĩkĩ tondũ atĩ haha nĩho mũkiha warĩ na thĩna veins ciarĩ na thĩna. Koguo nĩ mũkiha nĩ kĩndũ gĩatũraga mwĩrĩ-inĩ wakwa na ndiamenyaga no ũrĩa kwĩragwo thakame njũru ndiraraga mwĩrĩ tondũ niĩ ndaringwo hau rĩ barothi ndaringirwo haha no kũgũrũ nĩkuo kwa imbire
I think no ngai wake ndagamenye ni ngoragwo na gathina tondu nona ni ngeimbire kahindi kau na ti kahindi kaimbire ni kuguru kwa imbire na kiba uru muno ona kundeciragia kaindi na mathina mangi na nikendogire ndikomba kuhihinya kironda kiu tondu kiharaga ihuha gitigakorwo kina maundu mangi kio giatumire ndengere thibitari. Okay. Wow, nithimite cukari. I've done all that. Okay, having been in the medical field, I know the necessary things that I'm supposed to be checked on. Nithimito shukari, nithimito BP, nithimito mukigo, and I'm safe. I don't know why it's not healing. Yeah. Haya, operation ni urerwo ikwari, ni operation ni muthemba uriko? Ni derivative irafatara. Okay, nona ndagitari ya mathijaga ngoro metagwo cardiovascular surgeon tondu ni mukiha uri ratwara thakame ngoro-ini ri that the people he's the one who is supposed to damuona ri niwe wagire kunjira ni operation iri kwagire gwika no okay da thomana da check information ri venous ulcers nyingiri niguthijo ithijagu nigetha make correction ya riri ya circulation ya thakame no ndihotete kumenya ni mbeca cigana tondu na been fearing tondu no runa ndathi kuria ri na ndiri na mbeca ri na ni nderitwo case ya guthinjwo kuguruta kumatia kaini CIF ri so I was like on a door ya guteithika naki and that is why I've been staying in the house na ruo rimwe farothi ngenyitwo ni ruo we haha no kurongiura andu aria manakorwo ho nyititwo ni ruo ni kura moraga tondu marigagwo mekundeithia atia yani ruo ruria njigua farothi ndingenda mundu ona waruigwe ona thu yakwa ndingenda igwe ruo ruu tondu mikiha enyitanaga kuma haha na ikanyita hau kironda ruo rukanyita farothi ngomaga flow-ini njigwe heho but the pain doesn't go. It's so escalating so much. Well, kira gitumite Ciru age gwikwa surgery one ndamekete decision tondu ahetwo option igiri ya surgery kana bed rest ni areritwe age na bed rest no ahone kironda kiu niguo no kironda kina ruo koguo ri he handu kinyaga ukarigwa atiriri kana guikara na kironda wetereirio hone kana surgery iria wahetwo etano alternative o gwekwo rikuringana na we urona atia totigi wikiria surgery kia hinya na nginyagia we ukorwo ni utwite itore gwika surgery tondu one of the methods cia gwetetwo cia for a lasting solution. Okay, if I'm be asked to nigirete gwika dressing na gahuthira those paraffin ndira tuonire tunyamu tuhana hena ka sample nako they're very expensive for egwere toto and they're very expensive sana kaneta. Oh, you know, they look like a mesh wire. It's a very expensive thing. Kama shilingi 150. I use like 2 in a day. No ndirabatara dawa so ndarora guo faruthire besides gwikara nyumba ri ndaikara nyumba this is almost a month, 1 month kuma ndaigirire nyumba na kurugo handu ha ku improve ni ku depend kura depend. If I was in a position no nyende guthi whether ndagitari unginjira Narigeto umwethire private or public ni kire ngome magomete. I don't know where to go. No ngiona ndagitari ri no thie andore ajikana ni gufatara okay as much as ni jwe ni gufatara guthinjwo tondu kuguru kuguria kuhana ri baina kwagire gukorwo kuhonete tondu na ndaria na andu aria mari in the medical field majira kurigana na care area ndikire kuguru guku ri na ndawa iria ciothe huthirite ri njagire gukorwo honete so I would prefer igiona a specialist. Of course that is and you know tukwirwo tondu gukiria andu makiwe ndagitari macio ma specialist macio igiona a specialist ugideithia ri maybe ahure mbica ajire kana kuguru kuu ni gukubatara surgery but you see those hospitals thiaga ri ndionaga specialist I just see medical officers they have to go na ndagitari akaja hura mbica inu mundu araba sonographer akahura mbica akajira kuguru kuhana ate but nona matini manjira kandi gufatara surgery kabisa unirio mama Rusi maradomire Kenyatta marajira thiega gone surgeon nake surgeon nona diathire tondu in the first vision adia kiri na mahinya so if I was in a position to kuona ndagitari uge deithia farothi ni ngenda kuona tondu nigereire ruo ruingi muno na ndiendaga gutuika murigo hari andu na nikoretwo ndi murigo hari andu muno you know
hakinyite handu ati kinya ni urarihirwo nyumba it's not good. It's not good. Wow. Riu andu itu ndikire haha one Ciru kuma hindi iria akoretwo akigerera undu uyu he andu akinyire agikwama riu gukwama kuga ni gukwama mukawa ukihingo. Ciru arana mukawa ndio amwe Ciru Wa Zimmer ni moe ni ari na mukawa no thaa ici ni muhinge tondu ndari wira gutiri umuthi uyu mundu wikaine angiigaga biacara na no ukoragwo ho kana no ukoragwo ni andu ho angituika ni agaho wira ucio no kwaga wagakiene tondu kuri andu moka makoria Ciru Wa Zimmer ku ndari kuo okay sawa no we ngwendaga ona ndekuga ni kuria kwendaga kuria koguo ri na njira nguhĩ ndenda kuga mukawa wake ni ahingire nduraran nyumba ino tuikarite thaa ici na arrears na koguo ni kuga ati na ndari undu angihota gwika as we speak right now. Koguo onakorwo ni gucoka oe jukumu hihi muthenya wa rucio athie the thibitari kana athie the specialist riu ndehota guthie thibitari ya thirikari tondu iragithiete na kwa ni cia gomire koguo thaa ici no twethire specialist uria ngwihoka ni agathi gwika guo muthenya wa rucio no nyende tombe turihe arrears icio ciake icio cia nyumba ino araikara tondu nyumba ino ndehota kwigurira ndawa ndehota gwika atia tondu wikarite uguo ti undu ungihota gwika korwo mukaa ni urara ni angirahota kuona ciringi ya ona gwa kuria tondu na ndikirigwaga mukawa ni urara ona gwa kuria tondu akiri yao hau mukawa-ini riu mukawa ni muthiru koguo ni rabatara mbia cia gwetha irio na maundu maria mangi mothe na makiria mothe life ni nditu as you know life ni nditu mundu wothe arahuthira ndawa thaa ici na tayo tu tunaigua kama 150 ga ku dress kironda gatakati kama mahitaji maria mangi nyumba na ki ngwiciria Mudaje Fruity kindly advised her to go to Kikuyu. My friend's son got treated there after long struggle with his leg. I was there. Ari Kikuyu yo. Ni athiete ginya Kikuyu, ni athiete ginya Keja video na nyamo ya Kijabe haha. Ni athiete Kijabe, ni athiete Kikuyu, ni athiete Mama Lucy, ni athiete St Francis. Na gwiciria riu urabatara specialist kuhota kurwa kironda kiu. Tutikwaga ni njui tutikwaga specialist ukuhota kurwa kironda giki na ni gwikara ngimuheaga update tondu ni njui ni tukuona specialist ndekomba kumenya Ciru kuma ukwameri maundu maku makinyita kuma ukwame ni njui na arrears cia nyumba na cia mukawa korwo mukawa ucio no ucoke no uhotae guthii ugaikaraho andu at least magagukoraga hau ukihonia kironda na mukawa waku gakokera ni tiguo koguo ungihota kumenya kana ungihota kuriha nyumba ya mundu ucio mukawa waku no uhota guthii na mbere niguo haya mukawa waku atigire kuriha ri February na arrears February wana arrears ya biashara na February 17,560 haya koguo by watigire kuriha February na wali na arrears 17,560 kuba ni mieri itari kuma January barehite kisha neta ngiri ithatu kuma January na February cio neta ngiri kibarothi ikurago muthi after 2 weeks kahiga after another 1 week kahiga so ona no uria resilient nani agenyigatire tene tondu nginya ukaga gakora uria kuguru kuhana but at times wajiraga riu kuguru ni arona ndira mwikariria mbeca ciake muno njeherere mukawa and I wouldn't want to leave that place because one I've invested so much there again barothi ndigutura ndi murwaru no ndihona na tondu ni nguhona ri ngacoka thii kukungi and then the place the hotel is it's in a very prime place ingenda kuhatiga kuguru ni getha ucoke mukawa-ini ucio ri urabatara ki kuriha arrears 17,560 fataro ndehethire wothe haya urihe 17,560 urihe March na April na at least May nigetha kamwire kironda kihonete tu ni njui tugwicugurikira at least April na May thibitari at least ona kon no digithe juore no hote kuhoneria kironda hau no na guikara nyumba barothi ni stress theri tondu ona ndikire wika maundu mothe no nindikagira koguo nduri mundu ungihota guguteithia guku
I'm still new plot ino ya andu ageni ino ni plot iria cia andu kuguranira gutire mundu kinya we neighbor wake gutire mundu wanyu ngiuka guikara kurora guku Falozi andu aitu I'm the second last, so you can imagine no gyoka gwitu. Okay, mundu uria ungendeithirie my mom ni arwarie dementia, my sister uria mukuru nake na dementia, my sister in law uria ungendeithirie ni arega gukua uria ingethire gwake, my other little sister kana ndingimutwarira kironda na twana tunini. So I prefer rimwe guikara tu nyumba Ngai andumire muraika uria ungendeithia. No ninyonaga andu akuhurira nguo. Riu thaa ici guku ri ungibatara kindu wikaga atia? Like no hali ndirabathiaga ri ndiramba mutimia ucio wa mukawa yo ni korha ngama ni ndatuma mundu nigukoragwo na andu a Elads tari mundu uria undahagira mai haria mukawa-ini ri I have his number. Ingibatara kindu supermarket huraga thimu ngahurira manager supermarket ngamwira ni ndirenda kina ngariha ngatuma mundu akaingirira. But Falozi gukorwo ona itari na mwana it's still an issue tondu nona ndire kinya mundu ingituma. Hey, ndure kana? It's a long story, don't go there. Don't go there, Falozi, please don't go there. It's a long story. Ngai ni mwihokeku. I've gone through hell, Falozi. Ningihota tu kuhona ona noguo ndirera Ngai ni Ngai tuhonia tikwenda gutuika murigo kuri andu ringi honia tu kuguru guku Mwathani ingihona Falozi ni ndigiaga andu na ni unjui ni na ni supportaga andu ino my history ni ndirenda konde murigo hari andu ndinda konde murigo utuko kinyaga ndare mone gukoma ni ruo runyite gutuko. Haya riu ri ndabocirwo kuma nyumba nene tondu wa mathire ona no ndingihota kuriha nyumba yene ngihota kuriha nyumba ĩyo ndaikaraga ngĩboco kwendia indo ciakwa ngĩetha kanyũmba karĩa ingĩhota kwĩikaria karĩa tũkwaria na landlord ndona matano ngamũikĩria. Mũrimũ nĩ mũru Falozi. Ndukamake riu ri wikire hinya na pole gutire ginya kazi ni ungiuka guikaria kana mwana wa Falozi let's not get there nakwira atiriri rukia Falozi gwituri I'm the second last kunura imagine andu aria akuru ituri ciana cio ciothe nĩ hiku niguo ningi mundu anakinyia miaka yakwa ri you don't become a burden to people okumanogia na kironda manogia na guka gukuroraga na tondu Falozi ndire na thina munene ni ndirona mundu wa kuhurira nguo ri tuicie ndina thina muingi muno tiga ni rimwe riria ndirabatara guthie nduka-ini gũcagwo kuriha mundu nigetha ngirire kindu and that is hĩndĩ ndina mbeca ndako ndina mbia njĩcitethia. Riu ri andu a Ngai haha riu no twikire undu umwe tobe tumurire ariazi cia nduka turihe ariazi cia nyumba na nyumba ni akujite riha 6,000 na ni kumove arabidi ya move kuma kuri nyumba ĩrĩa araikaraga tondu ndaragithukuma arabidi oke nyumba ya raitha iyo ni nyumba ya raitha raithi haria turi nyumba ĩyo nguona gatumirihe April na May kamwire kironda giki githondeketwo twi May sofa koguo turihe March April na May tondu March ndakirihite March April na May ndoiga May nigetha between now and May kamwire kirondeketwo surgery akorwo ahota gukorwo ati aracario irio na ndawa
koguo nigukwirite cia duka yake kana mukawa ucio wake tondu one kono mukawa ni uraran maundu ma mothe ndangiragerera mukawa watigire kuran ni tondu arahingura wiki igire akahinga mwiri ni urehire thina koguo ri mbeca icio ndaciongerera nyumba yake yaikara na ngiri 18 arias cia mukawa 17560 wongerere mukawa cireha ngiri 10 that is March April na May 30,000 that is 65560 koguo tungena 65560 ni kuga ati ni twamba twa sort out mukawa na wacokereria nyumba ino ndangihingirwo mukawa naguo ni ukuhota gucokereria of course shingi kiongerereka hinya ukimeturia turia ukigura twa kuruga na kitwa mukawa nigetha mukawa ukorwo kiran haya kuma hau muthenya wa rucio aroke kumagara gwethwa specialist ucio ri atwire atiriri kironda giki gigwikwa atia akone mbica gikuhurwo kana niki gigwikwa tumenye anja ya kironda giki niki tondu solution ti bed rest ndiramuteithia in fact bed rest ni thina ramuonge na no iraria mbeca tu nyamu icio no ara address kironda kiu koguo ri kono mundu itombe tu ne ngiri 65 na magana 5 ma 60 acoke riu rucio magari athia twire atiriri of course guga mundu athie na mbere na gutuma tondu twathie twerwo gukwende kona undu kironda kiu gigutwika ati anja yake nikio na tu ni afatire gwikwo surgery tumenye surgery yo ni surgery ya muthemba uriku irabatara mbeca cigana na egwikwo ri turiki uhoro ucio koguo kono to betu ni cio 65560 na hi kanya mukongereka kanini getha one gia kuria tariu Ciru wahurire nda utumire ciringi 5,000 kuma muhuko wako true or false na muthire 5,000 ngimwira wike tu maundu twaku ukwamuke haria ukwamite nginya nyone ihinda ria kuhota guka guku na tondu Ngai ni ahotithia kuona ihinda ria guka guku ndina mwihoko ati ona mwiroreri we urajindorera no tuhote kumuteithĩrĩria mundu ndari nginya thimu iria arahuthira ni thimu fani tondu tukubi tuhuthire kamurika music hana kaigirege message igire gacoka geka ati koguo Ngai no mwihokeku gweria nuraga gwitikira mathina mamwe tondu araga gwitikira ri uraga ngicwa Jehova so confused kindu kia gwika gwa thaburia ita gitu igirio riri utiri thaburia utiri thaburia guku Ngai ni mwihokeku mutikamake namba ya Ciru eke gwikirira hau Ciru guri ukari ko guku ngiuka kumungetia ariga gwa kano guingira tondu ona kugitagio ni gukana ageni akarigo meuka guikara kuno ndamwira he kindu gitagwo kwitikira ndana ikara kanyumba taka Ciru batu nyumba ya kuona ni haria wina indo nyingi ngira ndadirie no kugali gitanda 6x6 nyumba tena ori mwamuko mutuko serious na muturire 6x6 tewe nyumba no ginyo kawa kuiga mutu ukigotike itate ko burureri ndienda theke tondu we ndukamake gutikwa mundu wa gutwara thibitari rucio no gutumire ndereba wakwa but kindu kia mbere ni kwamba ku identify ni thibitari ku gutwarwo nigetha tumenye ni naku riu mwiroreri namba ya Ciru haha 0721 575 935 goka dinahitia 0721 535 sorry 0721 575 935 ikuruta Esther Kagwaini iyo ni namba yake koguo reke turugame na muiritu uyo tondu he ndu mjugaga umuthi uyu Ciru ni kironda kiramuthenia rucio ungerathenio ni handu hangi na mundu no arore kironda ne tariki ni he ndakomete thibitari na he muthuri wa komete next na kironda ni kiamugiyaga muno na muthuri ucio ni agiyekaga piu ngamurora ngamuiguira tha tondu muthuri mukuru na history ya kironda kiu giake ni kironda githia gikahona gigacoka kikarurumuka riu ni gukiario cia ironda ditikaga undu ucio tari itheru koguo Fruthi ya muone Dr. Gitura cardiologist Dr. Spraza Kenyatta Hospital ni mzuri sana huwa anatibu na hari muiritu murata wakwa kana mutumia ukoragwo kuri ya private ya Kenyatta nijo ni ngumuhurira
nigetha njire kana no tuhote kuona specialist ona no ndimuria ucio mundu gwitwa Mbuka Nyuga ningumuria ninguririkana dada to ina kesi yote no ya kironda na aja no ikuonekana tondu Ngai ni mwahokeku andu a Ngai prayers from a true man of God sawa ni jono tugikongo mu rutondo kaswa wira ndukamake reke tuteithie kuri hari azicio ciho nigetha muthenya wa rucio ningio ime tuthie tugethe kuria angiteithikira na kironda giki na kuria ngirigiterwo nigetha twethe anja no kindu kia mbere tutigagithi gwetha kuria kirondo gikurigitirwo tukore ni ahingeirwo nyumba mukawa as we speak ni muhinge andu a Ngai ndeithiai kumenya ure tugwika nigetha kukuhingurwo tutigetie kana twina turabatara ciringi 65 na magana matano ma 60 65,560 nicio mbeca iria tubataire na rikorwo no cionekane tutige twacire hai mukawa tumenye uria kuhingurwo at least Ciru akihonia kironda agathia guikara hau nigetha andu aria mendaga kuona Ciru nigetha hi makirie mukawa ri makamuone hau handu haikare nyumba tondu ungihota kurani mukawa wi nyumba na mukawa ni waku koguo ihoya riakwa ni rimwe korwo tuhota kuona ngirisho 65 na magana matano ma 60 ni njui kau ni kaundu tungihota gwika na ihenya na tu ni njui ni mwendete gwika wega na mundu eka wega ati tuwe na mbeca mundu hatura mundu tuwe na mbeca mundu hatura mundu ni gukorwo mundu ucio ni abataire ni njui no muhota gwika guo 0721 575 935 0721 575 935 iyo ni namba yake Esther Kagwaini Esther Kagwaini iyo ni namba ya niyo namba ya mukuhudira mehe rehende menyite nigetha menye magitoma so 0721 575 935 na Ngai ni gukonia mundu gwitwo Ciru ndirahoya na ihenya turihe arias icio na nigetha rucio tumenye where next ngetha kironda kirigitwo Ciru ni nyendete mundu wi kwiyethera Ciru ti bega Ciru wa Zimmer ti bega ni mundu wi gwicariria korwo no tumurira arias icio tuthie tume Faith Spencer okay fine kionanie no menya mundu hota gwiciria hatire kironda niguo ndirigwo mukwenda tukiohore Faith Spencer aroiga ati director onyeshane hiyo kindly hebu tuonyeshe producer unajua kuna watu wanaweza sema hakuna kidonda kumedressiwa tule akatokionanie tu tondu riri ndikwenda mundu aige ati tutinonio kironda hatire kironda na riu nyamu ici tiendaga kuona thakame no riu ri tiga achana na tiga tu tuona YouTube no matwike ati ni undu wa kironda ni undu wa thakame wi hau kejokerie Faith ndingioka kurehe handu hatari kironda to nginya tuonanie kironda ati tukionanie kamera-ini nigetha mwitikie hena kironda majui ni mwikuguru gukuria sawa Faith koguo ri Faith tutikiritwe kuonania kironda kiu ungenda kuona kironda kiu Faith Ciru haha no muhurire thimu no mukerere ni ukuona kironda kiu andu atu twikionanie kamera-ini ni undu wa thakame so please na gitio kinene Faith no wega gwitikia taru ndirari na guku Murang'a ngo mutumia ena kansa ya nyondo to nginya tuonanie ati nyondo uri hana ati nigetha ugitikia hena kironda rimwe njiguaga tha nyingi muno tondu to nginya tuonanie kironda mundu wa Ngai Faith nigetha ati witikia ati hena kio ngwirite hena kironda ni ndikionete sawa koguo njitikio guo ndirakwira hena kironda ona utegukiona thengiu muno Dorcas no twikire ngirigire Ngai witu akorathime thengiu Esther no twikire ciringi 100 may God bless you so much kejokere na bio ya Ciru
namba ya Ciru ni 0721575935 0721 575 935 ikuruta Esther Kagwaine koguo Faith witiki hena kironda ni nyonete to nginya tukihorere haha nigetha wone sawa sawa ni bica ni ngina no utumirwo bica ni Ciru ni njui ni gutumira bica ungicibatara kana hihi no ukatumagare muthenya wa rucio nigetha wike ati nigetha ukione kiho ando isto tingiingira live hatari kironda sawa sawa haya 07 namba ya Ciru iri hau kiria Ngai witu gukuhotithia gutuhe itikira tugutuhe na Ngai ni gukurathima mbutu no gati kironda ndukamake tiga gutiaga ndo tacio njagire kukimurikithia deliberate toni ni njui kiho na nikio gitumire njage kuonania tondu to nginya utindio kionie ndukironda so namba ya Ciru ni 0721 575 935 0721 575 935 Esther Kagwaine rino ritwa riake 0721 575 kiria Ngai witu gukuhotithia wona matano wona igana wona meri wona 3,000 wona 5,000 o kiria Ngai witu gukuhotithia namba hau inyu mukoretwo mugietha namba yake namba hau gwenda twike kaundu kana ihenya muno turehe arias icio ciake muthenya wa rucio tumagare athie tumenye hasa kironda kiu gigwikwo surgery na mbeca cigana nigetha ngioka haha ngamwira atiriri turabatara mbeca cigana ona haya pole pole ni twacokereria pole ni sana kuma na hitirafu ya kimitambo no ni twacokereria pole ni sana ni tukurite hanini no ni twacokereria asante okay so thank you asa tekumaka don't worry nitoko shiruta nitoko deduct sawa haya thank you nguheanaga namba ya thimu mitambo ikiura namba ya thimu ni 0721575935 thimu imwe Rahab ni atuma ciringi 1,000 thank you muno makiria Rahab Ngai akurathime muno makiria mukanjetekeria ngahura imwe Rose ni atuma ciringi 1,000 God bless you so much mundu gwitwo sorry ndukamake tugwicindaritaga kopatire message kiria haha delete ciothe haya muthuri murata wakwa tuma nake witagwo Maina wa Maliland ni atuhe ciringi 10,000 thank you so much Maina wa Maliland asante sana may God bless you so much Ngai tukurathime muno makiria wa further nitakupatia namba ya Dr. Gitura cardiologist Dr. Spraza sawa nitukwaria wa Njoroge nigetha uhe namba iyo Ngai tukurathime muno makiria thank you kuri ale marathie na mbere na gutuma Rahab ni ndoigana watumira wandumira ciringi 2,000 munjetekerie ngathi o kahora tondu riu gaka no nginya gaikara ukinderitaga message turacithoma tukinderitaga delitio wendo kae gutuma Rose ndoigana watuma 2,000 kademe delete Patricia negugete na watuma 3,000 thank you negugete Dorcas ni atumire 2,000 thank you negugete Mary ni atumire 5,000 thank you asa tudoma mothe thank you muno Miriam na watuma ciringi haya pole ndio nego muriko ucio wambia kwataki thimu o riria twambiriria gwetha mbeca anyway network ni ugutwathikira please turiki undu tureka
na gutuma ngai to murathime muno makiria Mr. Maina wa Maliland ona ngai akurathime muno makiria either way tumotoka na Mr. Maina no getha twike uria Nancy no ikia ciringi 500 ngai to kurathime muno makiria thank you muno Ruth no ikia 500 God bless you so much asanteni sana na bai hau 0721575935 gwici kwena thina wa network oh my god kwena thina wa network no igugiathika poleni kwena thina wa network tugucietha kuri na thina wa network tondu itieke ya guka ati ni undu wa network poleni sana ani network iroro riria twambie gwetha mbeca ngoma ni muconoku ngoma ndarenda uteithike no guteithika kwa hinya wa ngai haya namba ya Ciru hau 0721575935 na pole ni network iratutanga hanini no ni njue ni gwicokereria 0721575935 0721575935 network ni wera tutanga no ikwagira he mundu kunjikirie 500 etagwo Eva ni ngucionete ni ciokire Eva thank you so much Eva ni unjikirie 500 muthenya ndingiriganirwo ici haha ni ngucitumira cirona Kenya mbere citume tha ici ndikaya kuriganirwo 0721575935 iyo ni namba iri kuhuthira ya Ciru na ngai akurathime ugicituma na ngai akurathime ugicituma okay very good 0721575935 twarikanira twambe turihe ariazi cia nyumba na kuria rutagira wira nigetha atige guikara uguo to ni alifatara mbeca cia dawa ni alifatara mbia cia kuria na tondu Ciru ti mundu wendete gwikirwo maundu maingi ni to ni kwiyethera ndimwira gutiri kindu kia ta mundu kwiyethera Ciru ahinyitwo kona-ini ati no nginya ateithio nigu akuhinywo kona-ini ati no nginya uteithio ni wikorire bihaceke ati utateithio ndungihota kuma handu hau no ni mundu kwiyethera koguo we ara muteithia umenye wateithia mundu kwiyethera nikio ndiga tukuri haria cia mukawa ucio wake nigetha maundu maya mothe tureka kuguru gukihonaga kamukaga gake akoga githie na mbere Ciru hindi iria ari cambiki tiga riu akoretwe muru ngai ni mwehokeku Wilson no wajikiria ciringi 5 God bless you so much ngai to kurathima muno makiria na thank you kuri ari othe marathie na mbere na gutuma ngai wito murathime na mwike wega ni undu wa guthie na mbere na guturirikana na gutukuririkana Ciru may God bless you so much Ciru ni murata wa macambiki maingi ni murata wa macio maingi ni murata wa andu a media ingi no gacagacaini okuri mamu aciumite kuririkana Ciru imerudi na pole ndiamenekera tuma network yengie anasema iko sawa shida ni space no tuende kuoga ale duda no space okay cool so 071575 kiria ngai witu gukuhotithia nikio gutiria Ciru hau ndukae guconoka wikia 500 ndukae guconoka wikia 1000 ndukae guconoka wikia 2000 kana 5000 kana 10,000 kana 20 no igwa kwi waheana 10,000 Mr. Maina wa Maliland Wilson aheana 5000 kuri maheana 3000 kuri maraheana 2000 kuri maraheana 5,000 Meri aheana 5 kiria ngai gukuhotithia kuona tutumire kio ona Eva njikirie 5 ajira tio support mwari ucio wa maitu ona korwo ndimui thio support na umwire ngai ni akumurigita kumuhonia na ihenya ni tondu turabatara ginya kuhoera Ciru nigetha surgery igakorwo successful koguo tune mwehokeku
iguru ria maundu mothe na Ngai ndagutiganiirie sawa na gutiri mundu tangihi in fact no igwa we ni kuhingwa hingirwo akiguthwo gathungwa haria heirwo hakage ni nginya mundu yo ni ndu yo wahakaga guthugua haria thuguaga niho hoimire kironda in fact kironda ona gitioimire haria guthitwo na no akigwa ni mukiha ukiri na issue na tondu nigwa gituika ni tugukiaria na twakiaria na ndagitari niga tumenya aje kuma naku kono turi haria icio ni njui macio mangi mothe ni megucoka merehe omo kahora na Ngai ni akumurathima mugika ogwo koguo all shall be well. Ngai witu ni mwihokeku. All right, so good. Tuthite wega muno makiria. Namba ya Ciru ni 0721 575 935 0721 575 935. Mutika makene turagio ni network kwa tuhota kurikia na ihenya. Ngai witu ni kumurathima. He mundu ajene agatuma ciringi 2,000 muthenya wa rucio na ndigatire ngimugweta. Thank you muno makiria atatuma 2,000. Asante sana. Thank you. Mbeca ici cionekana tukwamba turihe arias cia guku na cia haria mukawa-ini na nigetha rucio Ciru oimagare tuthie tugethe ndagitari. Riu kugometwo kwina mathina maingi muno madagitari matironekana appointment ni iraga raini gakoi nyingi tondu ni andu aingi muno marabatara assistance na ni kugome mundu wa Ngai uhoe Ngai muno ndukanarware ta imagine we murwaru ihinda tari thibitari igomete. It is so sad. We murwaru ihinda tariri andu kana ndagitari magomete ni ihinda iritu muno makiria na gutire mundu tangikuria murwaru na tondu ino no imwe ya njira ya kwira Ngai kanyamu gaka ndatuma Jehova ngitira ndikanarware mwiri wakwa ndukanarehe thina ngitagira ni undu wa mbegu ino ndahanda no gitire ciana ciakwa especially mahinda maya ndagitari igomete ni mahinda maritu muno kuri andu makuite ni undu wa gukorwo thibitari ingome kuri andu mehatikaini no Ngai witu ni mwihokeku na ni njui Ciru ni ekuhona kwa hinya wa Ngai. Itikirai turiki undu uyu no konetwa kiniragia ni njui no tukurikirerio ro wega kwa hinya wa Ngai. 0721 575 935 0721 575 935 ikuruta Esther Kagwaini riu ni ritwa riake na watu manoguo no haha. Thank you kuria mathi na mbere na gutuma. Thank you Beatrice no twikire ciringi 500. Asante sana Beatrice. Tutabaka tutirabatara ati mbeca nyingi muno turabatara kwamba kuriha arias nigetha tucoke kuguru twaria cia kuguru wona twa seek advice kuma kuri ndagitari. Turabatara 65 na 560 65,560 na thank you no mathi na mbere na gutuma. Thank you. Riu he mundu wongerera he mundu atuma ciringi 200 etagwo Violet. Thank you muno makiria Violet. Ngai akurathime Violet witu na aria angi othe marathie na mbere na gwika wega ni tondu gutiri mundu tangikora kiundu-ini ta giki mahinda-ini ta maya thibitari igometwo na ona network ya tutanga no igutwathikira nginya turikie ni tondu Ngai ni mwihokeku iguru ria maundu mothe. 575 935 ya gukuhotithia wona meri wona matano wona ngiri wona ngiri 3 tulikia kuriha arias ici na ndicoke ndimwire ikinya riu ringi tugukinyukia niririku ni thaa 3:57 kana thaa 4 itikitire kaida tu mathaa ma Kenya turikwenda gucererwo muno na guku no nyende muhekange na ihenya kiria Ngai witu gukuhotithia na Ngai ni gukurathima wona weka uguo rugama na Ciru umuthe ni Ciru you never know tomorrow na Ngai no agetha andu marugame nawe hindi ria ugakorwo mufatarite to nginya mufatare ni ndwari to nginya mufatare ni nyumba hingirwo to nginya mufatare ni nduka yaku ya wira kuhingirwo
maundu ni maingi na gatuma andu makarugama nawe. Thank you muno. Takanyi, may God see you through. Niwe Sintakanyi, no one of the shabiki. Niwe na mashabiki maigi guko. Thank you muno Miko, Madam Coach Health and Fitness, asante sana. Thank you muno Laura. Thank you Maliland TV. Thank you muno Rebecca Karanja, asante. Thank you Stella K, Jacinta Janice, Esther Bari. Thank you Ariagio the Maratu Irolera. Thank you muno Sony Chege. Thank you so much. Maureen Bagneda kuona. Thank you muno Abigail. Shiko thank you. Maris Jenga Edawango Benashugo shiafata muno shia kumumereria kadema. Demse thank you. Shix Justin thank you. Tonis thank you. Thank you Abo Edna. Faith Spencer thank you. Shiko FM asante. Na regio the marathi na mbere na kumereria Shiro. Na ugena mahindo no ukemungetie. Kana ndukona magucerere. Okay mucerere. Wana woka ndukue to matunda. Pole nile dinoga na to matunda to duaga hareda dacomoka ihenya tondu ningumenya hendu turoka gwika. Ningwiciria ndakiriganirwo no ukana to matunda no ukana karaibina no ukana kanyamu anginyua gekene mwiri wake hinya. Ni uri ngima. Wani ratu mae. Otange hura go tugithiaga na mbere wiki ati mudaga kima. Ya theka hau ne haku mwiri waku ni urabatara hinya. Ni kwenda kuria. Ni kwenda. Ndiona yeye na toria hau ta ka ati thondeke haho tugithiaga na mbere. Mwiri ndwakagwa na mbao. Mwiri ndwakagwa na mbao. Thank you muno Steven. No tuikire ciringi 5,000. God bless you so much Steven. Asante sana nĩ ũndũ wa ciringi 5,000. May God bless you so much Steven. 5,000. Asante sana. Yeah. Steven nani? Tiga ndakwa tutigwa ta marito meri. Ndukamake. Tawa maura. Haya, so thank you so much. 0721575935 0721575935 Esther Kagwaine. Thank you muno Steven nĩ ũndũ wa ngiri ciaku 5. May God bless you so much. Thank you so much. Na harĩ mũrata wakwa kũnjĩrĩte nĩ tũgũka nake ndinamenya ũrĩa tũcokire kũranwo na ĩkorwo nĩ aranjigua mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Mwangi. Na Rebecca nĩ ndona 5 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Rebecca. Thank you nĩ ciakinya Rebecca. 500 zimefika, asante sana, ubarikiwe sana. Ni thank you muno Rebecca. Asante sana. Mũrata wakwa endagio na kĩganda kĩa mũtu kũrĩa mwena wa Thika. Na mũrata ũcio wakwa nĩ akũnjĩrĩte nĩ tũgũka nake. Ndinamenya kũrĩa acokire athiĩ. Nyutho Rebecca Benson ũcio nĩ cambĩki tiguo. Nyutho Rebecca geithĩka mũno makĩria. Mũtũkirĩrĩrie tu tondũ network ya gũkũ gwa Ciru nĩ shida tupu. Thina na hĩndĩ ya fourth floor ko aikara first floor wino nĩ tũngĩrĩrĩire kũu. Ongerete thina mũno. Mike Muigai thengio urera Ciru quick recovery na Nyutho Rebecca kwĩra quick recovery. Thank you so much. Wow, tuthiĩte wega andũ a Ngai. Na niĩ ndĩrenda kuma haha thaa 4 na ndagĩka 10. Koguo rĩ ngopu nĩ tũko tuonete kĩrĩa tũrabatara. Ciru Kamamu nĩ wikirie kĩndũ nĩ Ciru Kamamu. Ciru Kamamu nĩ cambĩki. Thank you muno makĩria Ciru Kamamu. Ikia kanyamũ haha Ciru Kamamu nĩ njũĩ nĩ mwĩcarĩria na nĩ ũcaragia tũindo. Tezire na Njeri wa Gathuri na inyuĩ ũkai gũkũ. Ndiĩ kana mwa YouTube. Acio nĩ andũ akũrĩa Facebook nĩ mwa YouTube by the way. Ndũnaingĩ Facebook. Kushare Facebook. Ngomacĩra oro rĩu. Ciru Kamamu igana nginya ikia kĩndũ. Macambĩki muikie kĩndũ haha muikirie Ciru na nĩ njũĩ stino tũkũmũbatara rĩta wona twamenya surgery ya kũgũrũ gwake reko na mbeca cigana. Ũmũthĩ twamba kuga tũrĩhe arrears icio nĩgetha Ciru ndagakĩhingĩrwo nyũmba andũ aitũ. Nĩ ũkĩhingĩrwo nyũmba matũĩ gũkũ na nĩ tũrona. Ndingĩtĩkĩra hingĩrwo nyũmba. Koguo
Ngai itu mũrathime. Na harĩ mũthuri ũngĩ ũratũmĩte ciringi 500 ire nda post mbica yaku aretagwo atĩa? Livingstone Kagwaini. Livingstone. Yes, Livingstone. Asante sana Livingstone. Ningĩariganĩrwo. So, thank you. Tũtithiĩte ũru. Na koguo no wĩigĩrĩra. Ũkĩigua ndĩna tũpainkiller. Nĩgũthecetwo cindano. Nĩgũthecetwo cindano. Haya, ndũgakĩmake wĩyũmie. Wĩyũmie tũrĩkĩrĩrie. Wĩyũmie tũrĩkĩrĩrie. Kũrĩkia. 0721 571 575 935 0721 575 935 sorry 0721 575 935. Ngai witũ mũrathime inyuĩ mũraririkana mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Ciru Wa Zimmer kana Esther Kagwaine. 0721 575 935. Nĩ atũrĩkĩrĩria andũ a Ngai. Nĩrenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie nĩgetha mwana witũ agagĩthiĩ akĩng'etio. 0721 575 935. Esther Kagwaine. Yes. Tũrabatara tamaka, tũrabatara o ngiri 65. Tũrabatara o ngiri 65 na 500 ma 60. In fact tũngĩonete icio 65 no gũtiga acio angĩ mathiĩ na mbere na gũtũma na nĩgetha kwa hinya wa Ngai tũgacoko haha nĩgetha tũmenye kũgũrũ thĩna wakuo kana ũrĩa gũgwĩkwo surgery na surgery kũrĩa mbeca cigana na thutha ũcio nĩgetha kĩrĩa Ciru agũthiĩ na mbere na gũtũmĩrwo nĩ arĩnjĩraga nĩgetha rũciũ ningĩ athiĩ kũrĩa tũmenyera hũthĩra mbeca cigana. Ĩnĩ ũrĩa NHIF mũndũ ĩno irahũthĩka nyamũ icio by the way thaa ici. NHIF nĩ iraruta wĩra andũ a Ngai. Kwanja thibitarĩ private ndĩiguo makĩnegena. Wĩnayo? He mũirĩtu wa Rũraya andĩhire mwaka mũgima. He mũirĩtu wa Rũraya akũrĩhire mwaka mũgima? Etagwo Tabs Names. Wow, Tabs Names. Thengiũ mũno makĩria Tabs. Ngai witũ akũrathime mũno makĩria Tabs. Nĩ hũthĩkaga. Rĩu no nĩ tũgũkĩmenya gacagaca-inĩ ĩyo yothe no tũkũmenya. Rĩu andũ a Ngai nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nyenda kũrora thimũ yakwa ĩna mbia cigana. Thimũ ĩno thaa ici tũraria ũguo ĩna ngiri 48. Yuma na mbia cigana tũkĩmenya? Ngiri 3. Yuma na ngiri 3. Koguo ngiri 48 ũrute 3 icio nĩ ngiri 42. Naguo koguo twatigie mbia cigana? 42 minus 65 icio nĩ kĩndũ 17. Kana ndagũire kana mathahũrinye no kũrĩtihagia kĩndũ andũ a Ngai nyone 65 ndiagwa mathabu mũno minus 42 23 Ngai woye mũkakĩndekagĩrai tondũ ndingĩmenya mathabu na memerekie tia memerekie ingĩmaitheragia mathabu tũtigĩtie twendithirie ngwĩra tarĩ 70 tũtigĩtie twendithirie andũ aitũ mũtikĩhaicia 23 ma tũrĩkĩrĩrie hei 23 njugire ndĩuma ha thaa 4 na ndagĩka 6 na thaa thaa 4 na ndagĩka 10 na thaa ici nĩ thaa 4 na ndagĩka 6 nengo gũtiga tũtiragũikaria tanda gũkũhatũra mwana witũ kwa mũkei ũcoke harĩa kamũkawa-inĩ mũhonu wĩtindĩkage atũrĩga atĩa rũciũ roke thibitarĩ ũthiĩ wone specialist kũmenyekane ũrĩa gwĩko nĩguo. Bed rest nĩ njega no ningĩ handũ ha gũtuĩka atĩra gũtua was kaba wĩkĩte atĩ nĩgetha twĩke ũrĩa andũ a Ngai twatigia ngiri 23 cihei tũrĩkia 0721 575 935 0721 575 935. Nona icio 23 cionekana mũko mũhũthĩirie Ciru renti nginya ya May ya gũkwara ikara na nginya mũkawa-inĩ wake koguo nĩ kũhota gũcokia kamũkawa gake koguo tũkĩrigitithia kũgũrũ rĩ kamũkawa gake ũkogagĩthiĩ na mbere githĩ mũtiguona hau nĩ hega
ni kogo mutike Kenya gisha to dirisha tikara 0721 575 935 kagira thimu yako ni kae kuhora. Okay. Aya, sawa. Ngihora leo na kamwaki. Haya, adoga 0721 575 935 0721 575 935 0721 575 935 Esther Kagwene Sarume Roiga gatuma muthenya wa rucio thengi muno makiria Sarume Joki anasema atatuma kesho dinarika kuongerea cia murata witu gwetwo ajerika mugwete girigiri koguo icio ni 45 agatuma ucio ni agatuma ona no ndemurutire ucio ni atumaga system ire arahuthira hare ndangata gutuma tha ici koguo icio ni ngumurutira akandumira muthenya wa rucio koguo twatigia 21,500 haya andu anga ituri andu wa 13 ona mungihe mundu igana muri andu wa 13 kana mundu magana meri ni cigana etikuo hei mundu magana meri andu wa 13 turiki horo ucio andu magana meri andu aya twina haha wa 13 o mundu ahe magana meri cigukorwo ciganite nigatutirie 0721 575 horera Ciru 0721 575 930 ndiko kurekana kuigirira ndienda guchongoa Ciru tondu amenya mundu arwara kuka kajuria juria ngumuria Ciru wi sawa uguo ngimura ringi akire tondu ungirwara muno wikare handu hamwe ri ni wikora ugicokera uguo uhorere hau sawa 0721 575 935 gachari jikana ihenya ka magana meri mundu ni jikiri magana meri no ngiwo wikia matano maikie tuli kihoro uyu tutigetie ngiri 21 only nigetha ndekererie ndona tuli he arias icio nigetha rucio tugoka kumenya uhoro wa kuguru kindu kembere kiuma gwala ati Ciru na thina wa kuguru na ni abataire gwikwo kindu gigwitwo surgery na tondu tutimenyete surgery ni mbeca cigana na kana nawe ikike na erekirwo ku tondu tumenya uhoro wa kuguru gwake document icio the ci haha rucio one specialist tumenye specialist ucio ri ekurihia mbeca cigana na ni surgery ya muthemba uriku yerekwo riu twamenya uguo riu tukende mwire atiriri turafatara kina no tondu mandingi ima guku tutarihite arias tu no nyume guku rucio nyumba hingu giko kigiconoko na ndigenda twike uguo koguo thagio Recho no aikia ciringi ngiri igiri asante sana Recho twatigia ngiri 19 taina riu marecho thagio Recho radimo makiria Recho riu taina no ikona no wikie ngiri ungiikia matano ungiikia magana meri ukore turikirio horo ucio ona hakiri mundu ungi watuma ciringi magana meri thagio muno Esther agikia ciringi magana meri Esther bitu riu radimo muno makiria wangituhuthiria God bless you so much no ucio ungi thagio muno makiria Esther God bless you so much no ucio ungi ne atieno na rahiuka hakiri na mundu ungi haha yes Ruthi agikia ciringi ngiri igiri Ruthi ndurathimwo muno makiria murata wakwa na nindakumenya ubarikiwe sana urathimwo muno makiria koguo icio ni ciuma 21 cirokira tumire 23 tene wewe 23 ciuma 21 tweheria ngiri igiri cia mundu gwitwo Recho atuma ngiri igiri cioka ki 21 twatumirwo ngiri igiri ni mundu gwitwo Ruth cioka ki ngiri 19 twatumirwo ciringi magana meri ni mundu gwitwo Esther cioka ngiri 18 na magana 8 ndi akwira ahorera matika mutire ino ri ndira mu understand ju mutingimenya
So tuma challenge ni na thengio muno kuri acio marahuthia challenge na njira ya guikia 2000 ngaito marathime muno makiria no we challenge na kiria giothe ukuhota ungigwa gwe challenge na 10,000 it is still okay ni gutuhuthiria murigo munene ungigwa gwe challenge na 1000 kiria ukwenda mundu witu no korwo andu aya othe ndirona hano maikie mundu ciringi 200 tamaka no kwera tungehera haria raini tuko turikitie na tu ni uraji ndorera ri we uraji ndorera na ni uratuona biu tuikarite haha na ni utuku wa thaa 4 na 30 cio tuku ndo tuikirie ni getho na ithu tuinuke turiki horo uyu ni tuikiriria ni getha tuinuke tutige mwari wa ithe witu akire haria azicio na Ngai nikumurathima. So 0721575935 0721575935 0721575935 Esther Kagwaini iraingira ndorete nigetha ngacoka ngadelete Mary na tukire ciringi 300 thengio twatigia 18 na 500 tondu guo ni 500 macio matatu makure matuteithia twatigia 18 500 namba ni 0721 575 935 0721 575 935 Esther Kagwaini wona ngiri thano tuikiri wona ngiri igire wona ngiri wona matano wona meri kiria Ngai gukuhotithia ri tuikirie ndu wona riu andu ni marikia 200 thank you muno Domitla wikia ciringi 200 God bless you so much taimajiru 18300 neguo 18300 ona haria ungi bado watuma ni 18300 shoma Domitra wewe gareto Michael 200 18100 18100 ndo ane tuthiete wega 18100 ini 18100 ni hori tukinyite na nini njui no tuthiete wega 18100 icio tutigetie wewe na ngiri yaku imwe ndugatuime no inyumwe ha mungikia mundu 200 tungikorwo twehereirie undu uyu na tondu Ngai ni kumuhotithia ikayuo ya 0721 575 935 0721 575 935 0721 575 935 Esther Kagwaini iyo niyo namba yake na mundu umwe ngigwa no turikirie icio itigarite ri tamaka no wike wega ungigwa ni guturikiria icio itigarite ungikorwo twikite wega muno tondu ni njui haria mundu ngigwa baruthi ndaigua citigarite nini ye ndureke ndicirute icio othe Ngai no akurathime ungika uguo namba ndoiga ni 0721 575 935 Esther Kagwaini inyu mutigarite ha mukinje ndorera no murute 200 tuko tutirihete undu ucio ungigwa ni guciruta ici tigarite we wike ni mwitikirie gwika uguo ngukuruta 5 kana 2 2 5 Ngai witu akurathime ugikaguo tarifu fithi warugo na tu ciringi 500 na tuhote uko tutigetie 17 na 600 17 na 600 nicio tutigetie ndu no turaikuruka 17600 0721 575 930 na menya nendo ya YouTube tutire turakora Facebook acio tukamakora twamenya uhoro wa surgery ni tondu andu aingi mamuwi ni andu akure mwana wa Facebook andu mwana wa Facebook ni aingi mamuwi na riu koguo muthire katobe twariria matakui na YouTube nigetha wona twakinya ha surgery tugakora ona cio no nimeke kaundu Mary okay Mary ngatwe ciringi 300 God bless you so much riu twakora tutigetie 17 na 300 thithiete wega ndio na challenge ni karoka wega 17 na 300 nicio twatigia yes thank you so much asanteni sana 0721 575 935 0721 575 935 0721 575 935 Esther Kagwaini macio nimo maritwa make yes
0721575935 Esther Kagwaine tutigetie 17 na magana matatu. Riu kai munogire andu a Ngai mwakenoga mutikwenda tumurihere Arias mukwenda kanyumba kahingu atari ara operatwo mukwenda kanyumba kahingu atari ara operatwo nindirakimenya hena giathe kiu twarianira wona twarikia kumenya uria kuguru gugwikwo no mutireke tukirikireria giki gitigarite ngirisha 17 ri muso viji no mwendithirie kuhona kwa na ihenya tuikirie kanyamu muso tuikirie kanyamu ikiona korwo ni 500 nigetha tukimwendithirie kuhona kwa na ihenya. Yes, 0721575935 atareke ndimwire to nginya ukorwo wi Ciru nigetha muteithie ni ndeithĩtie andu kimumu kinene muno itoi ona itoi andu wao na koguo to nginya uteithie Ciru ati to ni umwe muteithie tu na wendo wa Ngai ni to nirabatara uteithio waku no korwo wi hau ukirite na 5,000 ureka mathabu karigu Ciru mugire ni waku mugire ni wau mugire ni kiekite Ciru tukimera ni kiwikite otugithiaga na mbere hatu no kohe mundu woka ararigwo hasa ni mbeca ciake irarutwo ni aramenya muhuturio hanini kurwara ndarwarire kuguru miaka 3 mithiru anira ngana makuwe ni kuguru kwarwarire ngiringo kuguru gucoka gutuika ni veins cina thina ngigia kindu gitagwo venous ulcer that has really costed me a lot kinya gatuika ndingihota kinya kuruta wira hinguraga wiki imwe ngahinge wengi because the wood has deteriorated. Ndirabatara uthie kuona ndagitari nderitwo thinge ko surgery but ndiena no hoti na ndiari na undu ingeteithikire ni ndecire tondu kuguru ni kungetete was ndeciria njari na baruthi nyonuria ngindeithia no rikia riu uguo niguo kuhana na Ciru ni umwe wa macambiki aria mwanaigua radio-ini na ahana ta mundu mutiganirie ona okorwo gukire andu makoretwo makimung'etia ni tondu hakinyite ha nyumba ni ihakwe kuhingwo ona ringi hingitwo ti ningi hingitwo ya wira ni hinge ina arias nyingi muno ya wira ina ya guikara ona no Ngai ibataire gukorwo ihinge no Ngai umuiguirire tha koguo twiga twambe turihe Arias wakamwire rucio guthiete kumethwo specialist kumenyeke kuguru kugwikwo operation ya muthemba uriku na twamenya no tugoka tukwire nduraringirikania atiriri ni ngugite cia wa moyo ni nguruta amen anyway he mundu ngurutagira 2,000 koguo tugutigite 17,300 koguo ndamurutira cigotigara niguo subtractite ciake ndurutire twacoka twariganirwo koguo ri nicio gwetagira njira 4,000 we kugita 23 na tuma 21 koguo ri that is 15 I mean 17,300 minus minus 2 that is 15,300 siguo 15,300 na ri mundu atuma 250 tuthirutanĩria haha mathabu no mara mathi 15 niki ni sawa 15,300 minus 250 haya Catherine atuma 300 minus 300 Lucy atuma 100 minus 100 Virginia atuma 500 minus 500 tuthire biu good tutigia 14,150 tutigetie 14,150 mwiroreri prune colete sawa sawa no problem is okay is all right haya niki
Ndugathome message sawa sawa. We orero hau tugatire na message. No amauga quick recovery ngaguthomera. Uramaka ni kurumo. Ona warumo kongimaka. Magiruma ni mandeithie. Ndakamake. Ni mundu igatiriri wana wa honari ngutware kanitha-ini kwao. Wanyita. So hope thank you Prune Nicolette ndadho ndumeli yaku. Hope Faith, thank you. She have prayers. Our God is faithful, shall come back. All right, thank you so much. Tutigetie ngiri 14 na 150 andu Ngai, ngiri 14 na 150. Andu aria mehokete Ngai tia gwetha ngiri 14 na 150 na mathaa meri. Tamaka icio ni mbeca nginya mundu umwe angiheana. Mundu munene ria tuige baruthi ni ndaheana mbeca icio. Kana moige ndaheana nuthu ya icio o kana ndaheana ngiri 5 kana ndaheana ngiri 10. Baruthi kende murikiririe icio ni njuhe na mundu ino hoti wa gweka uguo haha. Na ni nyendaga andu aria Ngai ahete neema iyo tondu gukiri andu mahetwo neema iyo. Neema ikishuka, you just do whatever is possible with you. Na Ngai ni agukurathima. Mundu wothe ukundanagia tumai onake Ngai ni amukundagia. Ti ni agakundio, Ngai ni amukundagia. Tondu nitukionete andu magikundio tumai. Koguo rally out of experience. Yes. Out of experience. So tigetie ngiri 14 nigetha tutirihe. Ngiri 14 na igana ria 50. 14,150 nicio tutikaritie nigetha tukorwo tugitiria. Koguo wi hau na nduikitie kanyamu tuikiria mundu witu 0721575935. Urenda namba ya Ciru iri haha. Ndikuruta Ciru ikuruta Esther Kagwaini 0721575935. Esther Kagwaini tutigetie ngiri 14 na 150. Korwo ni muhikite ri Ciru ndangiraiguira ruo riera-ini. Koguo korwo ni turikitie icio angire kuigirira nithio tungire kumagara. Sawa sawa. Tone tha 4:25. Akamwira wa Nyambura oritie ndikuri ucio ni ngiuna kona. Yes. Nyambura muthimi yakwa yetagwa Nyambura 0721575935 0721575935. Mwina manyu muraji ndo rena murutire challenge ya 200. Jugire mundu wothe uranyona haha turute challenge ya 200 turikiririe. Ni ndiramenya ni arias turari hatigai kwegucia andu a Ngai. Ona arias no wega kumurihithia wakamwire tumenyete ndwari kana kugwikwo surgery kana gukurihwe mbeca cigana surgery. Tutigire kanyumba hingwo tugithi gwetha ndagitari reke tutige twariha nyumba icio na nigetha na mukawa ucio acokie tuketa guria ku at least na gatuire to kuria onake kari hau mukawa-ini mbeca cia ndawa ikoimo hau mukawa-ini ukamuka ake kahinge tugetha mbeca cia mithemba mingi mbeca cia kuria cia ndawa cia ki no riu kamuka agacokio hau ni kumenya ati kamuka nike kumurugamira irio ciake cia kuria na cia ndawa na maundu maria mangi ithuĩ twang'anie na kuguru nigetha gwikwo surgery 0721575935. Andrew Lija geitheka muno makiria nyakugeithia no Andrew Lija ni shabiki munene hindi ya ndari mitambo-ini miakio ya before Thangi muno makiria. Andrew Lija ni utumire kindu by the way. Ebu tuma kitu hapa Andrew Lija. Send something here. Andu Facebook ni ngamukora wona twamenya uhoro wa kuguru umuthi ndehire Ciru kuri andu a YouTube by the way mwana ma uko matakui tondu akwa radio ingi ni andu a Facebook koguo ikia Kenya Andrew Lija haha kia 500 kana ngiri nigetha mwana witu haha tiga twari harias he mundu ngirigo turari harias ici ciake Tamaka ni ju he mundu tu kurigwo turari haniki
turariha ni tondu angihingirwo kuguru kuu kwena thina age gwa guikara ningi ni atuika murigo na tondu ti mundu wendete gutuika murigo hari andu ni mundu wi kwiyethera nikio na mukawa ucio wake turenda tutige twari hari azicio na nigetha ashirihe kuria nginya ahote gukorwo ati ona athii karaga mukawa-ini kau gake we wathii kuria madondo wamukore hau wamuona hau ugetikira kuria tondu kuria andu matangiria Ciru atari hau ni tondu nimendete Ciru Wa Zimmer na koguo thank you muno an watuma ciringi 300. God bless you so much. Ndio kuona riu 300 mekuhithitio hau watigia ngiri 13 na 850 13850 Sarah no ikia 200. God bless you so much. Twatigia 13 650 13650 13650 Naomi ni ikia 300. God bless you so much. Na mondo waikia 200. Regina, thank you Regina. 200 maka no ucire 200 macio na irateithia kundu kunene muno makeria na anze muciri thengio muno makeria kuri ari othe maraikia ngugita twike challenge ya 200 andu ya maratwirorera matigarite na thengio Celine no ajikiria ngiri na 259 ngui tomorrow riu ngiri na 259 twatigia ngiri 11 na 891. Thank you so much. God bless you. Ithe ndu kuona riu horo ucio ni mwega. Aya tuthigite ngiri 11 na 891 ungihota guturutira ciothe ona andu igana tariu haha urenda kunjira piu no hage mundu wina ngiri haha marero no hage mundu wina ngiri ugikinyita na andu 10 ciatigara ngiri 11 andu 10 moige baruthi ureka challenge ya 200 niki tutingiagia ngiri turi andu 10 no mwe reke tuguikirie ngiri tutirihe uhoro ucio reke tuguikirie 5 tutirihe uhoro ucio andu ayo othe marerorera uno wa 5 tuko turikitie mbeca ici tutigaitinde tugietha tukihuthira mathaa maingi gwetha mbeca cia ariazi o riria twina kuguru gutwetereire gwika surgery ni ndigima guku therima ni mahitia manene kuma guku therihite arias ati tondu tutie turamenya ndagitari wa kuguru ekurihia mbeca cigana ndagitari wa kuguru rucio ntukara tuwe feedback ga tumenye uria tugwika na kuguru guku no riu ri ona tukimenya tugwika na kuguru ri tutitige twana uhoro wa arias ucirihe kamuka gacoke arihe nyumba ino yake araikara undu ucio korwo ri mwega 0721575935 Esther Kagwaini 0721575935 niko igirira mwana itu no igirira haka microphone ka we igirira hau ndekia sawa sawa hako ni ndiraga ndari niko ikara thiri we dikare sturu neno ni haria ngumiga ketujikari wajikarite ni ndo ayo endo agai kama kena ndaikaragira 7 seat. Don't worry, you shall get back. Wajiro itu no atuikirie ciringi 300. God bless you so much. Tutigia ngiri 11 na 591 tamaka nona kiu wina kio gigututeithia muno haha kiria tu wina kio tuikiria haha kiu wina kio ndugakire tuikirie ko Ngai akuhete ngiri ikia ko akuhete 200 ikia ko akuhete 100 ikia ai ko akuhete ngiri 5 tuikirie akuhe 10 tuikirie kurikia turarikia andu Ngai twatigia ngiri 11 na 500 ni turaga mundu ungituhe ngiri thiini wa andu aya maratwirorera thank you Martin atu ciringi 100. God bless you so much. Yes atuthiete atigia ngiri 11 na 491 nanze mushiri Mungu amponye ndio ombi langu kaithiri yako barika ya ile raji
we ndukamakĩre mwana witũ nĩkĩ kaĩ ndĩrarĩa irio cia mũndũ mũrwaru irio cia gwĩtu ta rĩu ũngĩkorwo gũkũ ũngĩkoima ũgĩre irigũ rĩngĩ rĩ ti rũciũ nanyitha ũhoro ũcio ĩni rĩu mamũnyimĩre 11,000 biũ 11,000 mũndũ uma inũke thaa 4 na ndagĩka 10 rĩu nĩ thaa 4 na nuthu tũretha 11,000 na ndagĩka 20 na Ngai nĩ atũrathimĩte na Ngai ndatũimĩte na Ngai nĩ atũtuĩte healthy Ngai nĩ atũtuĩte healthy ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru rĩu ithuĩ tũrathoma news ũrĩa mandagĩtarĩ magomete gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ arwarĩte thaa ici mũndũ wothe mũrwaru no ne ndagĩtarĩ nĩ magomete na nĩ abataire gũcoka kiriniki na we Ngai nĩ agũcagũrĩte ndũrĩ mũrwaru ndũrabatara gũcoka kiriniki koguo ũhoro wa mũgomo wa mandagĩtarĩ ũraũthoma tarĩ news cia kawaida akorwo biũ nĩ ũĩ Ngai nĩ agwĩkĩte ũguo rĩ tũikĩria kĩndũ no tũtirĩhĩre mbeca ici itigarĩte uge barothi ndakira ũguo ndeciria ũrĩa magomete na niĩ ndĩ healthy ndona ngũikĩria ngiri ici 11 tũtirihe namba nĩ 0721 575 935 07 Musa viji kwanza wewe na ndio uratuma kana utumire ngati woi ona ngaragu nginya ya kunyita onawe Musa amakari ni mũregire gũtũma njũkĩrĩria haha ngana mũrenda njikaikarie Ciru na rĩu nĩ ndingĩmũikaikaria nĩ ikare hawe wike yes kairitu ako kawangige kare kũnjirĩte ngwĩririkania kairitu kawangige kare Kenya kwa ti Kenya kũnjirĩte ngwĩririkania ti kana kawanjira kana kawangige Kenya rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgĩtie 11,000 na 491 ndũrahihinya ũguo ndũrahihinya nĩ ũguo haya tũgwĩka atĩrĩrĩ Ciru witũ tũkũrĩkĩria hau wanyita kũrĩ andũ angĩ megũka kuona tũima live na njũĩ nĩ megũtũrĩkĩrĩria ona makĩambiri kũrĩkĩrĩria kĩrĩ mũndũ atũma 3,000 haha Recho agĩtũma 3,800 twagĩkua ngoro rĩrĩa Recho aratũma arakua ngoro nĩ kĩbe arakua ngoro o rĩrĩa Recho aragĩtũma 3,800 iruona nimekaza Ciru Wa Zimmer thank you haya thank you so much atumambia cigana 3,850 6850 haya icio nĩ 4,600 ciatigara tucoke tũke haha ti hau haha ũrĩa thogua gũkua ngoro haya kademe moda tondũ nĩ kamoda modi gaka minus 2 yakũgira kamũrika mwezi thakada kũmoda mũndũ nĩ kũrega thimũ Ngai nĩ gũte tũtige 4,400 aca ici reke tũrĩkia 4,400 nĩ igũthira zitaisha thengi mũno kũrĩ arĩa maratũma haya kenyambe ndume icio ciatũmwo na gũkũ tũmĩirwo 1259 plus 1259 plus 6850 8109 irĩkige o cia mũndũ gwĩtwo wa mũyũ haya no ngũcitũma nacio Ciru citirĩ haha raini ĩno ndĩrĩ na mbeca ũguo ngũcitũma kuma thimũ-inĩ ĩno ya online twarĩkia sawa tũgũcitũma nerĩ ĩno ndĩrĩ na mbeca sawa sawa haya kĩtogĩ tũme ici ciĩ thimũ-inĩ ĩno no ndũmire na ĩno nĩgetha ndĩmũrutĩre akanjokerie rũciũ koguo coka kĩ 8109 haya
0721 575 ona cio mũrege nĩ maikia rũciũ mũtikanariganĩrwo nĩ gũikia tondũ icio rĩu mwaikia rũciũ tũgakorwo tũgĩcikia gwa surgery kana tiguo. Yes, nĩmendume 8109 0721 575 935 8109 8109. Haya. Estaka gwaini. Haya. Nicioka. Acia nicio ici. 8109. Haya, good. Twatigia kĩ? Twatigia 4000. Thank you. Siko sawa. Twatigia we nindireka ithabu tibe. Wanyita. Nĩ thimũ ndiuma na ngitha tukani ũriganĩirwo. Nĩngũgũkunya rĩu. Wariganĩrwo thimũ yaku yuma na ngiri ithathatũ. Nĩkĩo ndĩreka mathabu macio. Koguo no nginya bei cia tũkares. Koguo ĩna rĩrĩ. Jiro. Watu wanafikiria niko interested na pesa sana. Haya. No ici ngiri inya nĩgetha nĩcioka. Haya, hena mũndũ ũngĩ watũma rĩrĩ 530. Ũũ nĩ ũmũĩ. Neri ũyũ rĩ. Nĩoinĩte atĩrĩ mami Ngai akũrathime. Wamũmenya? Very good. Haya. Koguo rĩ, thimũ itũ thaa ici rĩ ĩna haya ngiri icio igĩrĩ itatũmĩte gũtũma na thimũ ĩrĩa. Koguo rĩ, as we speak ũngĩongerera ngiri iria igĩrĩ haya na 65 wongerere ngiri iria igĩrĩ 65,000 plus 2,000 ucoke weherie ngiri ithathatũ nĩguo weherie ngiri ithathatũ iria ciuma thimũ-inĩ icio 65 minus 6,000 icio nĩ 61 na tũgũbatara 65,500 na wagĩtĩkia tũtigĩtie ngiri inya na kĩ na matano. Wanyita rĩu no understand. Thank you. Haya he mũndũ aikia ngiri etagwo Paul. Naikia ngiri urute ngiri hau wongerere ngiri hau. Koguo rĩ ciatigara ngiri ithatũ na magana matano nĩguo. Very good. Haya twatigie ngiri ithatũ na magana matano. Thank you kũrĩ arĩa othe maraikia. May God bless you so much. Na by the way no pledge. Thank you mũno wa Moyo Rainbag. Watu can pledge watoe kesho. Yes. Amwe kwa saa rathimo mũno makĩria. Ubarikiwe sana. Shikokuria thank you. Shikokuria nĩ ũmwe. Nĩ kwa ina shikokuria na su wakuria. Okay. Na su wako. Kana ndigwo. No ese. Mashabiki nega mukora Facebook muthe de YouTube. Muthe ndaharithia YouTube cia kuri harias. Mumenye surgery na kwa kujia Facebook. Nikio ndegire kuigira Facebook deliberate. Twatigie ngiri ithatũ na matano. Tikihe ngiri ithatũ na matano ndo Ngai tuhinge. Ngiri ithatũ na matano tuhinge. Ngiri ithatũ na magana matano nigetha tuhinge. 0721 575 935 0721 575 935 0721 575 935. Very good. Haya icio cingĩũkĩte 3500 ingĩre kũhinga 3500 ingĩre kũhinga. Nĩwe no reke ndĩmĩikie mũhuko nyambie gũcieheria haha rĩu tondũ ndatigia 3500. 07215 ona tarĩu no nĩ gũtũmĩte tuongerere matano tũtigie ngiri ithatũ no korwo hihi nĩ ũgũtũtũmĩire tuongerere matano kana tuongerere ngiri tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie 0721 575 935. Rĩu wona twakinyĩra icio ithatũ na matano ciatigara
tamakari mwana uyu witu rent akariho ingi June. Imagine rent akariho June. Duka rent ya duka akariho June. Ithe undu uko wi sawa? Very good. Mwana wiki odaga muthambia. Ndakire guthii thibitari. Na muthenya wa rucio athie thibitari nigetha ona ena ndagitari tutirihe maundu macio. Musovi Georgia nä njäkirie thengio må no makä nä ngå menya ndå ngä aga gå ikia mwena nä rå rinja nä rinjua tu mwathani agå teithie for the good work. Thank you so much bwana Paul Njoroge, thank you. Ndona no anjikiria nä gå ikä tie ngiri. Asante sana kwa ndagå thoma rathimwo må no makä ria ndigä tie ngiri 3 andå a Ngai icio ndireciria nä igåka Thaithano ikinye ucoke athi thaithano ikinye koguo urenda ngå ikaikarie no way andå aitå he ngiri 3 tå hinge 3500 only. Joyce athire kutu nä nguonete Joyce ngå gä gå kå. Joyce we ulienda wapi? Nilikuwa nimekuona huku ucokire wathi uguo wecembia waga ani ngũgĩgeithĩka no ngetherie Caroline Abigail. Asante sana. 0721575935 ndigetie ngiri 3,500 mũndũ ũmwe nĩ ahe ngiri 3 ũrĩa ũngĩ ahe 5 tũtirie ũmwe ngiri 3 ũrĩa ũngĩ ahe 5 he mũndũ ũreigua ũmwe ahe ngiri 3 ũrĩa ũngĩ ahe 5 ngiri 3 ũcio ũngĩ 5 haiko fani 1043 waciko kuria we aiga gwikaria nginya 11 ati haiko fa kumbe ninyu muragatha nigetha itigatumwa haha we oye 0721575935 0721535935 bai hau uguo mundu mwahe ngiri 3 ucio ũngĩ ahe 5 tutithihe horo ucio aitha ti hega umwahe ngiri 3 ucio ũngĩ ahe 5 tokorwo niwe ikagua ni ucio na ndarikia umwahe ngiri 3 ucio ũngĩ ahe 5 andu aritu ni njui ni uramenya niwe ndera ni uremenya niwe ndera ti ucio ũngĩ niwe ndera ngiri 3 na ucio ũngĩ ahe 5 tu ona thina wi haha andu othe mekuigua ha 5 ati baruthi we nĩ Ngai ũrakwariria nĩ ngwenda kũheana 5 ayo wa ngiri 3 tia kũheanania rĩu rĩ na ũcio nĩ ndarĩkia ũmwe 3 na ũcio ũngĩ 5 thank you muno the Kahuthias thank you muno makiria raiga nĩ tumire ciaku. God bless you so much. Ciru cokeria andũ aya ngatho na iguo ndamera ũmwe tũme 3 ũrĩa ũngĩ 5 macokerie ngatho icio nĩ iroka. Ndikiuga atĩa baruthi. I have no enough words to express my gratitude. Ndiũĩ nĩngeretie gwetha ũteithio ngaga gũteithĩka. Though nĩ ndeithĩkĩte reke njuge part of it ngoretwo nyitĩrĩirwo nĩ andũ. Most of the media personalities na andũ a diaspora na arata akwa nĩ mandeithĩtie. Na ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndakena nĩ hau manginyia. At least I'll be able ona ngĩthiĩ gwetha ũteithio thibitarĩ nĩ ngũkorwo ngĩmenya atĩ ndirĩ na baggage nene. Tondũ ingĩhota kũrĩha nyũmba na hote kũrĩha harĩa arĩ. Ona ngĩthiĩ thibitarĩ ona thiĩ thĩnjwo na njĩrwo maybe whatever is needed nĩ ndĩramenya nĩ ũkũndeithia tondũ wĩna arata aku. And I'm so grateful for what they have done. May the Lord bless them. Ngai aromonekanĩra. Ithe ndikũra 5 nĩ egũka ngũmenya 5 no kwambia. Thank you muno makiria Dorcas. Na mangĩgakaya Ngai akamaigua. Tondũ nĩ gũkĩaga ona nĩ ndĩciragia nĩ gũgakia mũthenya ũmwe ngorwo ngĩbatara ũteithio handũ ngorwo ndĩ mũrwaru. Ndirĩ ndeciria. Never. But I thank God wĩna andũ
manyitirira andu matanjui. In fact, most of the people ndaigua magithomwo hau matinjui. And may the Lord bless them. May the Lord bless them so much. Amen. Thank you ni muno ni kunyitirira murata uyu witu wetagwo Ciru Wa Zimmer shabiki. Ucio ni gathi thibitari. Ucio ni gathi thibitari. Nda mundu ngindwara. I'll give you the feedback. Ni njui ndukundiganiria gatagati. Ndigigutiga. Nderwo ria ngerwo ni ngaku inform. And whatever is needed, I'll let you know. No problem. Because I don't want to live in this pain again. I've really struggled. I've really suffered. All right. Kila kitu itakuwa sawa. Ni kuigua wega. No coke wira-ini waku. Na Ngai akurathime muno makiria mundu ngugatuma matano. Na ingĩretwo atĩ aretwo rĩrĩ. Aretwo atuma na Coop Bank. Aretwo rĩrĩ. Aretwo Esther. Cio nĩwe. Aretwo rĩrĩ. Aretwo John. Ndona John Hadwe. From John. Thank you. John wathikirie magana matano. Asante sana. Utatiga 2500. 2500. Igugete mundu mutuma matano uri ungi atume 3000. Ndona eria matano wa 3000 ni agire. Tucio tiga 25 ri. Ningione wa matano na wa 2000. Wa matano na wa 2000. Yes. Katutirihere hau ni june megutuma na matano na wa 2000. Na Ngai wa mwa murathime muno muno makiria ni kuruma na murata uyu witu twarikia no guikiria 2000 na ni ucio ndarutira 2000 ni njui ni aramenya ni kujitheneka ni agatuma rucio ni ndakumurutira nigetha toto ndaka gutuma. God bless you so much. Mugena mahinda mega Ciru ni gathi thibitari rucio the specialist tumenye kuguru kukura fataraki na gugwikwatia na kuma hau ni gucoka ndimwire the way forward all shall be well. God bless you so much. Mugena mahinda mega na Ciru ni cokia ngatho gucina kurikiria tukurikiria. Bye bye. Mugena mahinda mega murathimwo no turamwihoka no turamenya Ngai ni kumurathima no turamenya no turana ithiru gandone ruru kinya kurugo kwa surgery na tukopo de kuria mbeca nyingi kwa hinya wa Ngai na kurugo kihone thina ti mbeca thina ni kuguru kuhona. God bless you so much. Asante sana. Utigo na thayo wiyumie wikire hinya. It shall be well. Itagiri yaku ni ndiraricokia riri ndiraricokia nginya haria riu. Bye. Thank you so much. Bye bye. Asante sana. Mbarikiwe sana.